Inĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ. Inĩrai Jehova inyuĩ andũ a thĩ othe. Inĩrai Jehova, goocai rĩĩtwa rĩake. Hunjagiai ũhonokio wake mũthenya o mũthenya. Umbũrai riri wake kũrĩ ndũrĩrĩ, mumbũre mawĩko make ma kũgegania kũrĩ andũ othe. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũgoocagwo nĩ araika aku kũu igũrũ, kerubi na, na sherabi, makĩanagĩra ũhoro wa ũnene waku mwathani we mũkinyanĩru mũno. O na ithuĩ nĩ tũgwĩturanĩra hamwe twĩ mũhuro wa riũa tũkũgooce na tuge nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, na tũkenyihia twĩ mbere-inĩ yaku nĩgetha twarĩrio nĩwe, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Nĩ ngũmũnyita ũgeni inyuothe mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, na ngahoya tũhorere mbere-inĩ yake nĩgetha tũtuĩke a kwarĩrio nĩwe. Mwathani amũrathime. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Thaburi ya 96 mũhari wa mbere kinya wa 13. Inĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ. Inĩrai Jehova inyuĩ andũ a thĩ yothe. Inĩrai Jehova, goocai rĩĩtwa rĩake. Hunjagiai ũhonokio wake mũthenya o mũthenya. Umbũrai riri wake kũrĩ ndũrĩrĩ, mumbĩre mawĩko make ma kũgegania kũrĩ andũ othe. Nĩkorwo Jehova nĩ mũnene na nĩ wa kũgoocwo mũno, nĩwe wa gwĩtigĩrwo gũkĩra ngai ciothe. Nĩgũkorwo ngai ciothe cia ndũrĩrĩ nĩ mĩhianano, no Jehova nĩwe wombire igũrũ. Riri na ũnene irĩ mbere yake, hinya na riri rĩ handũ hake harĩa haamũre. Tũgĩriai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga ya ndũrĩrĩ. Mũtũgĩrie Jehova nĩ ũndũ wa riri wa hinya wake. Tũgĩriai Jehova nĩ ũndũ wa riri ũrĩa wagĩrĩire rĩĩtwa rĩake. Mũreherei maruta na mũũke nja-inĩ ciake. Hoyai Jehova thĩinĩ wa riri wa ũtheru wake. Inainai mũrĩ mbere yake inyuĩ andũ a thĩ yothe. Inĩ ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Jehova nĩ arathamaka. Thĩ nĩ ĩhandĩtwo ĩkarũma, ndĩngĩenyenyeka. Agatuĩra kĩrĩndĩ ciira akĩiganĩtie, akĩigananĩtie. Igũrũ nĩ rĩkene, thĩ nĩ ĩcanjamũke, iria nĩ rĩrurume, na indo iria ciothe irĩ thĩinĩ warĩo. Mĩgũnda nĩ ĩkenererũke, na indo iria cirĩ ciothe irĩ thĩinĩ wayo. Hĩndĩ ĩyo mĩtĩ yothe ya mũtitũ nĩ ĩkaina nĩ gĩkena, ĩkaina ĩrĩ mbere ya Jehova, nĩ gũkorwo nĩ aroka, nĩ aroka, aroka gũtuĩra thĩ ciira, agatuĩra thĩ ciira na ũthingu, na kĩrĩndĩ agĩtuĩre nama yake. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Efeso 5 gũthoma mũhari wa 19 kinya wa 21. Aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo cia thaburi na nyĩmbo cia kũinĩra Ngai na nyĩmbo cia kũguna maroho. Inagai na mũtungage mũtungage na nyĩmbo ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa Mwathani, na mũcokagĩrie Ngai o we Ithe witũ ngatho maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwĩnyihanagĩriei mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtĩĩte Kristo. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũrikĩra thĩinĩ wa ũini. Mwathani nĩ ahonoketie rũcinĩ rwega, karĩithia ngoro yakwa, ĩkerirĩria gũkindĩria thĩinĩ wa wega wake. Ũhoro wa ũini nĩ ũndũ wa ũkoretwo wĩ wa bata mũno kana wa bata mũno thĩinĩ wa kũgoca na thĩinĩ wa gũkuhĩrĩria Ngai. Rũrĩrĩ rwa Isiraeli thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, maũndũ-inĩ marĩa mothe ma gũtungata ithe hekarũ-inĩ, rĩrĩa mekũgetha, rĩrĩa mekũhanda, mena kĩeha, magĩthiĩ mbara-inĩ, makiuma mbara-inĩ, makoragwo maũndũ mao mothe mathiũrũrũkĩirio nĩ ũhoro wa ũini. Ona rĩrĩa matahĩtwo magathiĩ Babuloni, thũ ciao cia manyũrũragia ikameraga tũinĩrei nyĩmbo iria mwainaga mwĩ bũrũri wanyu, tondũ ngumo ya ũini wao nĩyoĩkaine mabũrũri-inĩ. Na ũhoro wa ũini wahanaga njĩra ĩmwe ya kũmaharĩrĩria gũkuhĩrĩria Ngai na kũgĩa na mahinda ma mwanya mũno me mbere-inĩ ya Ngai. Na thĩinĩ wa thaburi ĩno twathoma nĩ ĩmwe ya ũini ũcio ona gwĩta meciria na ngoro cia andũ gũtonya na kũrikĩra thĩinĩ wa kũgoca rĩtwa rĩa Jehova. Inĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ, inĩrai Jehova inyuĩ a ndũrĩrĩ, andũ a thĩ yothe, inĩrai Jehova, gocai rĩtwa rĩake, hunjai ũhonokio wake mũthenya o mũthenya. Ũhoro wa ũini nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa mwanya mũno rĩrĩa twarikĩra, tondũ nĩ ũndũ twĩkaga ũroretio harĩ kũgoca Ngai. Ona angĩkorwo nĩ tũinaga na andũ arĩa angĩ makaigua na makona kũgoca gwitũ kwa andũ arĩa metĩkĩtie, wa mbere nĩ igongona rĩkoragwo rĩrutĩirwo Ngai. Ona akorwo andũ arĩa angĩ nĩ megũthikĩrĩria na nĩ mekuona tio a mbere. Ũrĩa wa mbere ũrutagĩrwo igongona rĩrĩ nĩ Ngai, na nĩ kahinda ga kwaria ũnene wake na ciugo thĩinĩ wa nyĩmbo, ũhoro wa kwaria ngatho citũ tũcianĩrĩire na njĩra ya ũini. Ũhoro nĩ itũrehagĩra ũhoro wa kũhehenjeka, ũhoro wa kũrikĩra, ũhoro wa gũcemania na hinya wa Ngai rĩrĩa tũkũina. Mũndũ no aine tondũ nĩ kũrainwo, na no arikĩre mũno aine agĩthikagĩrĩria na meciria na ngoro na akĩyaria mbere-inĩ ya Ngai. Ona mũndũ no aine akiumbũra ũhoro wa ũnene wa Ngai wa ũrĩa atariĩ. Mũndũ no aine ngatho ciake mbere-inĩ ya Ngai akĩaria maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire moimĩte ngoro-inĩ yake. Mũndũ no oke ũini-inĩ Akĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũthingu na wagĩrĩru wake, ona ũrĩa mũkinyanĩru. Rĩrĩa tũkũina, no tũikare hũgũrũrũ-inĩ kana no tũrikĩre gũcemania na Ngai. No tũine tondũ nĩ kũrainwo, na no tũine tũkĩenda gũcemania na Ngai na hinya wake. Thĩinĩ wa kũina, mũndũ nĩ ahonaga, akahona ngoro, akahona meciria. Thĩinĩ wa kũina, nĩ tũgĩaga na mahinda ma gwĩcokera na kwĩrira mehia maitũ. Tũgakorwo na ihinda rĩa gũkuhĩrĩria Ngai tũhehenjekete na twĩrirĩtie kũgĩa na ihinda rĩerũ hamwe na Ngai. Thĩinĩ wa kũina nĩ matuĩkaga mahinda merũ ma ũguũrio. O rĩrĩa tũragoca Ngai agakorwo nake nĩ aratũguũrĩria hĩndĩ ĩyo tũramũkumia. Mũndũ no agoce Ngai, no aine na kũmenyera, na mũndũ no aine arikĩire, mũndũ no aine erebo-inĩ ya mwĩrĩ, na mũndũ no aine arikĩrĩte kĩroho. Na ũini ũrĩa mwega mũno nĩ ũrĩa mũndũ atonyaga akarikĩra akĩenda macemanie na Ngai. Ũkarikĩra thĩinĩ wa ũini ũcio ũkĩaria maũndũ marĩa ngoro, me ngoro-inĩ yaku, ũgĩtungatagĩrwo nĩ Roho thĩinĩ wa kũina kũu, na ũgĩcemanagia na Ngai thĩinĩ wa ũini. Rĩrĩa tũkũina nĩ ngugĩte no twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai tũkĩina, no tũkorwo tũgĩcũrania ũrĩa Ngai atariĩ na kũrikĩra o rĩngĩ tũkĩhotagwo nĩ wega wake. To rũrĩmĩ tu, nĩ makĩria ya thauti, nĩ ũrikĩru wa ngoro, to mwĩrĩ-inĩ, nĩ meciria maitũ na ngoro citũ na ũndũ wothe witũ ũkĩũrĩra thĩinĩ wa Mwathani. Tũkagĩa na mahana ta andũ marathambĩra wega-inĩ ũcio wa Ngai rĩrĩa tũramũinĩra twĩriganĩirwo, twĩtĩkĩrĩte gũtonya gũthambĩra gũcemania na Ngai riri-inĩ wake rĩrĩa tũramũgoca na njĩra ya ũini. Mũndũ no aikare hũgũrũrũ-inĩ kana no atue itua rĩa kũrikĩra. Mũndũ no eke ũndũ tondũ nĩ ũrekwo, kana atue itua nĩ ngwenda kũrikĩra, nĩ ngwenda gũcemania na hinya wa Ngai ngĩina, nĩ ngwenda gũcemania na riri wake, nĩ ngwenda kũhonio, nĩ ngwenda kũgarũrwo, nĩ ngwenda gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ngwenda gũcemania na hinya wake rĩrĩa ndĩraina, nĩ ngwenda kũheana ngatho ciumĩte ngoro-inĩ yakwa, nĩ ngwenda kũmũrĩrĩra, nĩ ngwenda kũrehe ruo rwakwa. mbere-inĩ ya Ngai ta ũrĩa Hana onekire kĩaria na mĩromo yake. No tũine, no tũgoce, no twarie ngoro citũ thĩinĩ wa ũini. Kũina nĩ gũtũheaga hinya. Kũina nĩ gũtũririkanagia ũhoro wa ũtheru wa Ngai na ũthingu wake. Kũina nĩ gũtuorotagĩra ũhũthũ witũ tũkahota kwĩrira. Kũina nĩ gũtũrehaga mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, tũgakorwo twĩ mbere-inĩ yake. Thĩinĩ wa ũini nĩ tũnyitanagĩra na ciombe ciothe, kĩrĩa gĩothe Ngai ombire, nĩgetha tũmũgoce ona tũmũkumie. Igũrũ nĩ rĩkene, thĩ nĩ ĩcanjamũke, iria nĩ rĩrurume, na indo iria ciothe irĩ thĩinĩ warĩo. Mĩgũnda nĩ ĩkenererũke, na indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wayo. Hĩndĩ ĩyo mĩtĩ yothe na mĩtitũ nĩ ĩkaina nĩ gũkena, ĩkaina ĩrĩ mbere ya Jehova, nĩ gũkorwo nĩ aroka. No tũnyitane na ũmbi wothe wa Jehova, nyoni cia rĩera-inĩ rĩrĩa ikũgamba, nyamũ cia gĩthaka, njũĩ rĩrĩa ikũruruma, huho rĩrĩa ikũhurutana, mĩtĩ rĩrĩa ĩkũinaina nĩ rũhuho. No tũnyitane ithuothe tũrehere Jehova rũgoco rwa kũmũkumia nĩ ũndũ wa ũnene wake, tũinaine mbere-inĩ ya Ngai, tũmũgoce nĩ ũndũ wa ũrĩa atariĩ. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa mbuku ya Efeso 5 kuma mũhari wa 19, Paul aririkanagia kanitha ũyũ ũhoro wa kuonganĩrĩra hinya, gwĩkanĩra hinya, gũkũrania. Aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo cia thaburi, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, nyĩmbo cia kũguna maroho. Inai na mũtungatage na nyĩmbo, mũtungage na nyĩmbo ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa Mwathani, na mũcokagĩrie Ngai ngatho Ithe witũ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Inai, ĩkanagĩrai hinya, ũmanĩrĩriai na nyĩmbo, ũmanĩrĩriai na thaburi. Nyĩmbo njugire mbere cinagĩrwo Ngai, na nĩ cia rĩngĩ nĩ twĩkanagĩra hinya rĩrĩa tũkũina tũkaririkanania ũhoro wa ũnene wa Ngai, tũkĩina maũndũ marĩa aneka, tũkomĩrĩria nĩ gũkorwo ũmũthĩ nĩ areka o tamo, na no ahote gwĩka ta ũrĩa aneka, no ahote, no ahote maũndũ marĩa aneka, no ahote. Ciana cia Isiraeli ciaringio iria-inĩ rĩrĩa itune, Miriam akĩoya ndarama kũgoca Ngai. Nĩ tũinagĩra Ngai gũkũngũĩra ũhotani wake, nĩ tũinagĩra Ngai tũkĩmũrĩrĩra, nĩ tũinagĩra Ngai tũkĩraha ũhoro wa ũthingu wake, nĩ tũinagĩra Ngai. No nginya tũgĩe na ihinda rĩa kũrikĩra Thĩinĩ wa ũini, ũini ũtarĩ wa kũmenyera, ũini ũterekeirie andũ, ũini werekeirio Ngai, ũini twĩ thĩinĩ wa roho, tũkĩmũgoca, tũkĩmũkumia, tũgĩũka na kwĩnyihia kũnene, tũgĩũka mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Inĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Nĩ hagĩrĩire gũkuhĩrĩria Jehova na rwĩmbo rwerũ, nĩ twanamuona, nĩ tũmuonete, ona rĩu kũrĩ o maũndũ merũ. Hoya Jehova thĩinĩ wa riri wa ũtheru wake, inainai mũrĩ mbere yake, inyuĩ andũ a thĩ yothe. Tũgĩriai Jehova nĩ ũndũ wa riri wa ũrĩa wagĩrĩire rĩtwa rĩake. Mũtũgĩrie Jehova nĩ ũndũ wa riri wa hinya wake. Rekei tũhoe. Thank you Mwathani mwega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku ona gũtwĩta nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũkũgoca na nyĩmbo na kũrikĩra thĩinĩ wa ũini witũ. Tũteithie kwaga gũikara hũgũrũrũ-inĩ, no twĩtĩkĩre kũrikĩra rĩrĩa tũgũkũinĩra, tũgacemania na hinya ũrĩa ũhonanagia, na hinya ũrĩa ũcokagĩrĩria, na hinya ũrĩa ũtũmaga tũgũkuhĩrĩrie rĩrĩa tũgũkũinĩra. Gĩtĩkĩre ngoro citũ ikuone na njĩra njerũ na icemanie na hinya na riri waku, na twaha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.